Thaa ithatu cia rucini nirio mihang'o ino yambiriirie andu a nyumba ya Kenei magikinya gwikira wira uthuthuria wa postmortem ugitongorio ni muthuthuria munene wa miri thirikari-ini Johansen Oduor. No ona mbere ya mihang'o ino kwambiriria andu a nyumba ya Kenei maheo mweke wa gukurana mwiri kuona gutire mundu uretikiritio kumuona mbere yo kihana maithori ikirumirira thutha ucio amwe makirigwo thutha wa kuona mwiri wake. Mathaa manini thutha ucio riboti ya uthuthuria yarekererio igikira mukonde ati Kenei akuire kumana na nguraro ya rithathi iria yarathukirio hakuhi muno na ngothi mwena wa kianda wa ruthia na kumirira mutwe. What you have been able to establish that the late Kenei died because of a single contact gunshot on the wound which entered the body through the chin and exited on the forehead. Ripoti ino ikionania ati Kenei akuite thiku imwe kana igiri mbere ya mwiri wake kuoneka no ningi ndauma na nguraro ingi o yothe. Samples, we've taken samples for toxicological analysis. We've taken also swabs from the hands and where we saw the injuries for any soot from the firearm, yes, which are going to be analyzed. No ona kuhanoro ugwo uthuthurio yo timuiganu kuonania no warathukirie rithathi ino kifarua kiria gitigeirwo ruhonge rwa uthuthuria. What we are yet to establish is whether it was suicide or homicide. And being that there are so many other investigations which are going on to establish that, we've taken samples so that now we'll be able to make an opinion over that. Mwiri wa Kenei wahithukirio gwake nyumba mwena wa Imara Daima muthi wa kana kiumia kihituku thutha wa gukorwo agitwo kwa ihinda ria thiku igiri. Mbere ya gikuo giake Kenei ni aratanyitwo kwandikithia ndumiriri kuri ruhonge rwa DCI gukirikana ni umwe wa maafitha aria mari wira hindi ya icera ria uria wari minister wa mathako Rashid Echeza wabici-ini ya munini wa mutongoria wa bururi William Ruto mari hamwe na andu angi eri aria makoretwo magithuthurio kumana na kandarathi ya maigirira ya indo cia mbiraru. Ona thutha wa uthuthuria wa mwiri wa Kenei gutafanio muthenya wa umuthi kiuria gia kana niwe weyuragire kana ni kuragwo oragirwo gitire kirona wa gucokia na ugwo uthuthuria no guthie na mbere. Handu-ini ha Kameme TV kuma nyumba-ini ya kuiga miri ya Chiromo guku Nairobi itagwo Ngina wa Waduro.